yaku no gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege na ukue mathaa-ini ma utuku riria uri mihango-ini yaku. We go riu turakurehera We Go na ni njira njega thurime njihokeku ya ukui na ina matereva mena uigiririki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na We Go. Kindu gwika ni uku download We Go kuma haria ha Play Store kana App Store kana utume ritwa We Go kuri namba 20425 onawe ukuona ucamba. We Go, let's go. Angkorwo twi kuria gwa View Travel turaiga andu mathie ngendo na ngendo icio igakorwo iri thaka na cia gutura maririkanaga ni ta koguo tutie bangi tuge thiku ta ithatu nitukwenda guikarania na menyama kuria githaka tuge ati muthenya wa muthi tugukorwo tukiumagara na kindu gitwa Land Cruiser ni andu atandatu imwe na tukorwo tukiheo irio tuihuriirio wega kuma rucini mathaa ma ranji na hwaini na tucoke kanyamu tungiikurukia twikirirwo ro handu hau ni andu amegwetwo View Travel na hindi yo ni turiirwo miumagarire ya kuma Nairobi nginya kuria twathie ni Mara ni Thamburu ni Naku o kuria ungienda gukorwo ugithie wi murihire na maundu macio mothe kuigwa ngigweta ni makoragwo magitaraniirio ugakirwa atiriri kwanja ungienda gukorwo kinyitana andu amegwetwo View Travel no ikare becemba nigetha nguhe namba iria ukwandika umahurire nigetha mbuke thabari yaku ati ungienda guthie kundu gwetwo Simba Oryx Camp kuni kuria mwena wa Masai Mara ukuriho ciringi 27,000 na ciringi 800 utungatwo ta Queen kana King ogwa igwa ndatariria. Taita Hill Safari Resort kuni kuria mwena wa Savo no 30,000 na ciringi 350 na kuo Sarova Shaba kuni kuria mwena wa Samburu ni 35,000 na igana ria 50. Amboseli Serena ni kuria mwena wa Amboseli no 46,650 itithukumagirwo riũa-ini na ikarirwo riũa-ini ni weka wega ni kurikia ikoguo woe na beno nigetha we kwa njomere riu tiga uguo muraiga mukundwara na mwike one riu kwanja hau ha gwika ndirenda wiki o no nigetha maundu makorwo me sawa sawa. Namba nino nigetha mwaranirie mubange rugendo ruu ruture rugukenagia 0703254254 hura namba oro riu ugwikora wi kundu kwa andu metagwo View Travel na ni meguguteithiriria muno sana kubanga rugendo rwaku na holiday yaku. Na riri tukirikiriria ndeoka metha ni weheririe ndeoka wetie ari na thimu yaku nigetha wetie rwimbo urenda kuigwa muthenya ta wo muthi we wi rugendo-ini we wi mucii we oraimira wira we waigira wira tondu no ukire maigira ngeigi mucii ona ndenda ndimuige ho nigetha na mugikinya kwaria mukorwo maundu mothe me sawa sawa ngoro cianyu ni ngenu nikio ndi haha tugicina mwambui wa githongo mwana muthamaki ndena maundu mangi ko ngirikia haha korwo wetie ari kuingira kiharo weretie maundu maria mangi mothe na tondu maundu ma hina hini magumagira nduri mwana akarwara ri ihinda ria kuriha nyumba rigakinya ri kana ukanyitwo ni thavari ya na ihenya ri angikowi mwandike ni thirikari riu ngwenda utege gutu gwaku wega mutwenda gubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera MyMobi. Ohi MyMobi ni ki? MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki. Gutire maratathi referrals payslip urabatara nigetha heo ngombo eno kiria ukubatara no thimu yo yaku ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria kurengwo mucara-ini waku wa mweri ucio rumirire. Angiko wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ukorwo wi muruti wa wira wa thirikari. MyMobi inakusort kwiyandikithia niguo heo ngombo eno ya hinahi kuria kwa MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhinya *531# na ukwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ni ukorwo bangitwo na maundu maku maikara me sawa sawa. Ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini ya gibandi giaku gia bururi ona ni ukwandikithia hau ni ugucoka wiyandikithia ihinda o riothe utuku weekend mithenya yothe ona ngo ni thaa ici ikoguo ndiraiga *531# bangwo kaundu kau ke mbere yaku gakweherere. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie iraregwo kuma mucara-ini waku wa mweri uyu rumirire. MyMobi uramukira mbeca cia na ihenya wa hinya *531# oro riu tunakusort. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iragia na ni ikoragwo igiteithiriria mundu ni ikoragwo igikigitira thiri ciaku tiguthie makwanikite ta makongo. MyMobi quick cash bila drama na uko sorted hihinya *531# o riu nigetha ona waigua karwimbo ni gaciko kiende guikurukia na kia ndubia ri ugagikorwo ukimenya maundu maku ni marumbuie we Kamina njaraga mara kana ute nyama ya tha oigurire ikumbi ikombe bebe iguru rucio ngathie ngionaga njowe ti wendi waku akonjika mathara no ni mucoro wa
Amuthuri ti Saitani Onocio mwenake mwire Nindimurekeire ritwa-ini ria Mwathani Nijui nikoma mũru Nĩ mũru pio Eni Setiga kuigua hinya Wakũhingũrĩra ikũmbĩ ndoke kũinũka Mũrĩo ninaga magego Nĩ Saitani nĩ mũru Tondũ arĩagĩra gĩathĩ macaka-inĩ Mũkĩrĩra no gũtheka Njikĩria cabi mwanya-inĩ Tondũ ngui cianyu nguona ta ciramenya Nĩ ũraheire rendi kandi Ata mũingatwo mũgũnda Atiekire thũ ya nyamũ iria marĩ ndũgũ Kĩũra ikĩmũtiga wiki Marega kũhingũrĩra magũthiĩ kũrara kĩoro gũkĩenyinũkeo Kabidi ũhũnĩte mũtu Nyamana ũrĩrĩ mbucĩrĩ Ĩriragĩrio na nginya nĩ mũgũrũki Na ũĩriritithirĩ Onawe kĩmwana gĩkĩ Tiga kuona wĩna mũnyaka Gĩkũyũ oigire Rũthekaga rũrĩ riko Nĩrehĩtaga wa mũico Ninakora kũrĩ na ũngĩ ũkamaka mũno Kũrorete ngoma na ithe Atirere mwarimu Nduro wa Njogu ndukire orokue wega muno uri ukuria mwena wa Kiruguya mwatukiria kinama weekend hiyo bagete kumagara nginya ku tondu ndono waigo witirwo ati mundu gwitwo Jude wa Gesi Investor Lois Msona Anyamira Mukurima Koko amuchere ogigo gore home ground tondu korwo ni ukumagara ni njiguo kinjira gwitire muthuri uria wa Olina kana gwitire mundu uria ungi witaga atia Mugondo acio ni onjwe wiguaga ngoro yaku ikahura igatuma ukaina ruria rwaheze ndungu ngoro gutuma kuigua wega etagwo mwarimu Nduro wa Njogu muthuri utari githi ngoro hapana kuwa na majani kwa roho yake ni mundu mwikeneri akinyonera magazo na nie ngugo mageithio na ndagitari uria witũ Ogwitwo Mauro Mwai wa Njogu anasalimiwa sana Oni ogwa Ndugagicokie Julius Gikonyo wa Muraradia tondu kana ndirakuona mwina wa Cege wa Gikonyo na Beatrice wa Maithai ona Monica wa Dinda na mundu gwitwo Moruse Mary Magda mundu gwitwo Ageshu wa Thukuma ekure mwena wa Githambo T nyina Ithera the mageithike muno mwe kundu gugwitwo Gaica Kinju andu ni mathire kindu gigwitwo Get Together ena ithendia kwira andu me maundu-ini matiganite one hau muri niho ndirenda ngorwo ngiuka na nginya tutigirire muikarite na riera riria murenda koguo andu meyarie mitambo yothe ni yanyu ino mundu ni erekererio ria araigua kienda na ngeithirio muthuri gwitwo Mbugua uria witũ wa GID Rescue
na breakdown ciake ciothe ci haringa MC Chapo akunora remera emohikia ai na kai mundu no arigo hau kane kwaria wega kana gukiaria uria worio i mwana kidure zathienge acha muthe ndiwe mwe na huraga utuko no andu aciuria nyingere ndare huko ne ndo na mware guo wewe idawa moikia ile tatogota akiuga ingero mware na thayo mware akiuga nato ingeriro nake ngirekio nathie matanyaga he ndohete muthuri ucio option ingi ma ndungerio guo mundu acokia amenya kimara marige iki nikio giathie na mware wako ni mukunyitanira mbere we agateithura mware atia kana agakorwo mwikirite ngima no kamumunya pisi na wathie kurio kamwera muthuri uyu ndakumenya atiriri ng'ombe na mbũri arehire tawarehaga nigetha mwari akamunywo pisi twamuhete option ingi kana tigwo muthe mwangi njaga urajia no majani uratiga magathuthiti mwarimu njagani ukuma wari tayari maisha iko namna gani ugathayo boige ugagwikenera ugaguthia kurora majani maku na migunda yaku ugaguthia Mombasa andu kanjire nduthiite kaiga nduthiite ningi no kigeithia ikaria kuria mwena wa Kagira ni ora andu makurio nie ne jone maraigua ciaku guku mitambo-ini na nie ciakwa makinyerie 1-on-1 mera icio ni cia daughter of the most high mwana wa muthamaki amesalimia wao wote sana watu wa Kagira acio ni arata itu kuma riria aya na magi ukamarehe gethe guku gatagati-ini ri tigagatio ho kani atia mtoto wa Kiambu
Ona studio wagweta etagwo Winston Wanja Sally wamona magaithia mario ndio rutĩtie harĩa CEO gwetwo Njoroge wa Ndũndũri Judy Kameri ma producer othe na horia gita ona matarama akire gwitha wanja uria kuria mwana wa heho uraiga ati hau ni hapo aria maroroi yende sana netoirio heanaga niendicio ningenenge nindesiguaga nando nogokorirwo ndikĩũĩ wega kana ũgĩkorwo ti cia kũheanaga cia kũheanaga tioro uga tioro mũkũrĩhi nĩakũrĩhaga wega tioro ciarie ũiganie na warĩkie thiũkagĩre mũcara rĩu ta rĩu mũndũ no atinde akĩaria cia wakaga mũthuri ũtarĩ thĩna na mũndũ mũndũ no kuharo haindo akĩneanaga mĩrigo kũrĩa kamũkũnji na no igue mũndũ akĩhana cia wakaga na ndangĩigua hui wakanaite tangeithanĩria hau gagwĩtwo Poimen mũno geithia kairĩtu gagwĩtwo Lucy na waika ikũrũka kũndũ kwa mũndũ gwĩtwo Rich Enterprises salamia wote sana me mwana wa Hirson aya makare o mesara jesi wa mama eke masierie na marekia makare o mesara chiro waya mere masierie na marekia madhieko umadhiaga na niĩ ndione kũkũ umathiaga kane arĩa merirwo magathiĩ kwa mũcukani na magũrũ tondũ Ngai ndekwenda ciaganua cho like a typewriter Mora Manchester how is Keriko ndũngeithanĩrie mũno itũra rĩu rĩkũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kũu amathikĩrĩria maroiga atĩa mũrũgamo wao nĩ ũrĩkũ kana twambe tũtigane na icio cia mĩrũgamo
tutikarehe mirugamo mikari twatigarie ndagika 18 ndaiga mundu earie haria ari na waigua ngoro niyoka wega ukaiga hapo sana nake Kenyan lady Wanja araiga mimi niko na kitu I have a ask. Can I ask? Man I ask? Go ahead, mama. Waigua ikirira oguo Lady Wanja aranjira noguo irarira nake nigethe haririe atumbuize watu sana round hii kana tiguo aranjira mundu gwetwa wake Bishoi mwina mundu gwetwa Lady Wanja na Princess Agi muberaganyete maundu muno haria muigain geithikai tukinorwo kumenya mundu raitisi yake araisio cia muthenya tandere Aterere Doctor Muraithi wa Kang'ara HCOGW Salvation Army member number 817 ni thayu ate munaiga atia kuria mwena wa Ruiru muna wito ate nore kuonago giokago sendianguo atumia warutia kamete no gaturi okingana girore okohikiothe otokia Suleimani uria wa Bible-ini theru ya Ngai yonanjikare masao kare mangagoa sensio uranganira gutonga umenyeti gikeno kia muthuri na muka kamathina gukira kwa gathayo onokathi wateire mitwe yari minoru reke ngwire ngenda mundu wongoete uyo tanjoka mundu ithiranetie Ruiru wega utheraria kana ni kuri itura ritagwo Wataalamu mwena wa Ruiru kana ritagwo Wamtam kuringana na ndirandikirwo ni mundu gwitwa Muna aya oroigiria ciaria kwanya tureku ononge twira nore na oji orie irema ona hiti nere bata na mwana angotare macio aracetie gwitutara tukurihe mendagirio mutumia we no tindarama sensio uranganira gutonga umenyeti gikeno kia muthuri na muka kamathina gukira kwa gathayo onokathi wateire mitwe yari minoru reke ngwire ngenda mundu wongoete uyo tanjoka aya mundu gwetwa Mwaniki Fundi wa Maera na Jabo wa Makuta na Masagana MC Chapo iko the Kenyan lady Wanja
Umuthi araiga nĩ ciothe kĩmurutio. Kabe wake bicai. Toka nyama karĩa. Na kakima. Mũthĩ tũkũrĩa gakima. Mwangi wa Macembe. How are you? Na mũciri wa Gatanga. Nĩgetha ta icio ũguo kaigua cikĩingĩra kũingĩra. Ndũĩ ũrugarĩ umaga na nda hau nĩho mũndũ amenyaga no ahote gũkorwo agĩkũnja wega mũno. Na no rwĩmbo tũrarĩa. Ũkana gũkũ Princess Agi. Na Mwangi witũ ũnjĩre kana ĩno yarĩ production yaku. Ũcio mũciĩ warĩ wa Ngũi Theri we. Onawe ũrakĩiguĩra. Wa maitho kĩrĩ wa rũthiomi. Ndũngĩrute korĩa. Ngai. Tondũ ndũkĩrĩ guo waku ũraruta kũu Wangi witũ rĩ. Ndũgũkĩenderia ũngĩ guo atinda na heho mwĩ. Athiage ta mũthuri mũkorwo akĩambata kĩrĩma kĩa mũthanga ũrĩa. Aya bana nani. Ikara tu mũciĩ. Rora twana tu. Aya. Aterere mũinjilisti wakwa. Ũgwĩtwo Gĩtonga. How are you sir? Kũrĩa Lang'ata mwatũkĩria kĩ? Geithania mũno sana. PCEA Lang'ata. Aya. Ũtakĩgwĩte? Ona gĩathĩ akĩrĩ sana. No gĩkinyagia ngeithi wambĩrĩrie na mwarĩ wa mũbea. Na tũmũndũ tũu mũrathimĩtwo natuo nĩ Ngai. Mwakĩambĩrĩria na tosh.
na mihiki ingi hau mithaka yageririe guikirio congio kiuga nimegeithio muno sana. Mimi naona wewe na ninakuja ithare tingethira no nginya twambe turikanie na family ino ya maratukwira gutukwira eka tuigue etagwo Queen Leslie we Mwangangi Musini uri ukuria mwana wa Ciekuru geitheka. How are you, cousin? Atirere Panuel Wainaina uri Karatina University geitheka muno sana no geithie ma comrades Muciri wa Gatanga mundu ngiuga andu atikoina mainaga no kuga uru we no githe na uiru tageitheka muno no kinyie ngeithi Gatanga nigetha hote gutubana kuria mwena wa Nakuru County Headquarters kwi mundu witwa Sergeant Mora wa Gaitho aya
Atirire mwana Manchester. How are you? Ndukigeithirie Jojo na mundu gwitwa engineer Robert wale mwakinothia na Jackie Mambo the operator. Iyo na githenya waka mundu na bena wa Jijeroni. Na geithirie mundu yao gwitwa Joan Chikego mama Taraji mama Taratika Diva. Apewe salamu zangu. Ameaga. Na wono kagoka menao the mora Manchester Jojo engineer Robert wale mwakinothia Jackie Mambo githenya waka mundu Joan Chikego bena mundu gwitwa Gashi waka Vio Robert Esther Ndegwa Fatima Muhammad John Tesuzi Boy Shirwa CCTV Masemboro Piso wagakuya na mundu gwitwa Esther the Rastagal number 291 na mundu gwitwa Damsel Gabriel's DG Nursery School Dropout Gerone mundu gwitwa Thika Diva wote wako ndani. Abai tuleka muinjilisti igwe roro. Aya. Adarego tanyakaro hanaga tamoto goete kinyago thieo kiaragiria wakuadi tekete danaga kerimo datidaga rugiri nego sothereirie wahenirio desurura dada no kedigo kemenyaga warekedo akwa wa mumwe wahenirio desurura dada no kedigo kemenyaga warekedo akwa We wawaja. Geitheka muno. Ona nyiswa magomano ni ageithio sana. Ndume maundu maingi muno Njuguna wa Maria. Evangelist Maroria kana gakatuma kiuga ati ni gasurura dada. How now? Hoyanga kaya tonyitithanie na wedoria wahete munyedi kaiganira ona kadae kira kujiranira nyata tamiraga ndina mwena ta murimo tuko wahenirio desurura dada no kedigo kimenyaga warekedo akwa wa mumwe wahenirio desurura dada no kedigo kimenyaga warekedo akwa wa mumwe Josamaki ne muira yale surura dada nie Okagoka dorana tu maitho twa wendo kaigua ngoro tegitha magikaro kiayo tugacea wendo witu switi turia kenu githe no ugacoka wone ni ndaga kiene wahenirio desurura dada no kedigo kimenyaga warekedo akwa wa mumwe wahenirio desurura dada no kedigo kimenyaga warekedo akwa wa mumwe Na maundu ni matejagia tondu kaetha icio ngihana to kwira Joyce wa mama ndi surura dada please. No ngutare muno na ngwenyihirie muno ngwire ndukagerere njira iyo tondu kirio gutungana nakio gutura kirurumukaga ta thangari. Tha icio ngeria kumwira ati agasurura dada ngaigithia ngaugithia atia. Ngiga niguo ngiuga bibi ni kunungu ni tha 8 na ndagika 1 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ yũrĩtio kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩtanyĩte gũthukĩra mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmahotithia kwambĩrĩria biacara nini. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu anyiti itemi moigĩte 50,000 iria itanyĩtwo kũheanwo itingĩhota kwambĩrĩria biacara ĩngĩrehe umithio mũnene. Moigĩte thogora wa kwambĩrĩria biacara nĩ wambatĩrĩte nĩ ũndũ wa marĩhi ma igũrũ ma kũgata marũa hamwe na magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩte. Mendekithĩtie mbeca icio ciongererwo nginya 250,000 iria
moigĩte nĩ kũmahotithia kwambĩrĩria biacara ĩngĩmahe umithio. Salome Murugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ anyiti itemi amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ciringi 50,000 iria thirikari ĩrutĩte kĩrĩko gĩa kũhe mbeũ njĩthĩ nĩguo kwanjĩrĩria biacara wodi-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ nini mũno ikĩringithanio na ũrĩa maũndũ mahana mahinda-inĩ maya, na ũguo makendekithia mbeca icio ciongererwo nginya ciringi 250,000 nĩguo mbeũ njĩthĩ acio mahote kwanjĩrĩria biacara na kwĩyũkĩrĩria. Ile mpango ya rais ya kusaidia vijana sio mbaya, lakini tungeomba rais asongeshe kidogo ili mtu at least afungue biashara, aweke 250 kama ni kusaidia vijana ya sahi. 250 is very important, sababu mahali vijana yuko chini zaidi. Hiyo 50 ni kuleta wewe kwanza ukuje uwe mtu, lakini hiyo zingine sasa ikipata 200 ataendeleza kama biashara. Hiyo 50 ni kusaidia kwanza nyumbani. Najua hii Gen Z wote wameoa. I think that thing is not working well because we had a youth fund, but we have never realized the fruits of that youth fund and women enterprise fund. We have never seen a great job on that area. Ingĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari kũnyihia ngarama ya kũruta biacara gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa marauga nĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ kwĩingĩrĩria maũndũ-inĩ ma biacara. Kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ thirikari ĩnyihanyihie okorwo nĩ ta maũndũ ma kũhingũra biacara. Magoti macio ma kũhingũra biacara rĩ manyihio na manyihio makĩria. No rĩ kuga atĩ thirikari ĩkũ-empower ayuthi 50 o wodi nĩ kaũndũ gegũkorwo gega kũnyerekia yuthi. Ũguo kĩrĩa kĩho ayuthi mena hakiri na mena ũhoti, kĩrĩa magĩrĩirwo gwĩkwo nĩ gũtuĩka enabled nĩ thirikari, na gũtuĩka enabled nĩ thirikari nĩ gwĩkwo atĩa. Magoti maya maingĩ mekĩrĩtwo ma mabiacara ũkĩhingũra biacara macio nĩmo magĩrĩirwo nĩ kũmaraia hau ayuthi marekererio. No rĩ kuga atĩ ũgũcagũra ayuthi 50 na mekũrehwo no atongoria tondũ ũcio nĩguo ũragĩthiĩ na mbere Kenya, nĩ ũkorwo wĩna thĩna hanini. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ wagagĩtio nĩ gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ya kilomita 2.5 ya kuma Rongai igũthiĩ Gataka. Moigĩte mwene kandarathi aratigire barabara ĩno ĩrĩ njũru gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ hau kabere, na rĩu makĩenda thirikari ĩcokererie waki wayo ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Mũingĩ na ahũthĩri a barabara ya kilomita 2.5 ya kuma Rongai ĩthiĩte Gataka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matetetio nĩ gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ĩno nĩ mwene kandarathi thikũ nini tu kuma waki wayo wambĩrĩria. Makwa njĩtagwo Peter Muturi na ndutaga wĩra na industry ya boda. Roka rũcinĩ rwa mũthĩ twakora matinga nĩ marakuirwo nĩ mareherire kuma PS rĩrĩa aronchire bara ĩno wĩra nĩ warũgamire gũkũ, aronchire na akiumagara matinga makĩmũbuata thutha. Tukarigwo kũmenya thirikari yũkĩte kũruta wĩra kana yũkĩte gũtũkenia nĩ ĩratũrutĩra wĩra ĩcoke yumagare. Kerĩ nĩ kũrarĩ na mbeca iratengetwo cia gũthondeka bara ĩno kana gũtirarĩ. No yo ti rĩa mbere, rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ. Rĩa mbere bara ĩno yatengeirwo mbeca ĩgĩthondekwo yatigia kũigĩrĩrwo rami, nyingĩ Muocaina akĩnyita wa bara agĩthiĩ. Kwa majina naitwa Leon Royman, mkazi wa Kajiado North, Kajiado Kaskazini. Ona barabara ĩrĩa ya kũrĩa Mana nĩ maraitire taa na rĩu nĩ mathiĩ marahire machine ciao ciothe. It means us the taxpayers andũ arĩa mararĩha igoti rĩ mbeca citũ cirĩthia kwanangwo hĩndĩ ciothe ũguo. Mũno ona ithuĩ andũ a biacara twĩna thĩna mũno tondũ biacara citũ nĩ irathũka tondũ andũ matigota ku access harĩ biacara citũ. Maugĩte mwene kandarathi ũyũ aracimbũranirie barabara ĩno na gũtiga marima na kũmatiga marĩ hatĩka-inĩ rĩrĩ mbura ĩrorete kura to ya mĩthiĩre nginyagia kũgwatwo nĩ mĩrimũ ya maĩ ma gĩko. Mbura ĩno ĩ haha ĩngĩtua kura haha rĩ hangĩkorwo na damu nene mũno na that is a health hazard harĩ andũ a itũra rĩrĩ, na ti wega gũka gũcimba barabara ũguo mũramenya wega mũno mũtirĩ na mbeca cia gũthondeka barabara ĩyo. Nĩ tũrahũthagĩra barabara ĩguo ĩrahuanaga na tũgacanga na tũgeka nginya marami na grading. No rĩu rĩ nĩ moka nĩ mathũkia barabara na hatirĩ mũndũ roka gũtwĩra atĩrĩrĩ ũmĩrĩriai nĩ wiki ĩmwe tũkore tũcokete wĩra, hatirĩ mũndũ ratwarĩria moka mathiĩte na magathiĩ ũguo. Hii ni damu ilikuwa imechimbwa hapa, mvua ikinyesha saa hii kuna maji, kuna watu ambao wamekatiwa maji, kuna sewage, kuna barabara ambayo kuna biashara, tuko na mahoteli, tuko na biashara mingi ambayo inaenda kwa barabara. Yule ambaye alikuwa anataka kuchimba hii barabara alikuwa na nia gani? Na tuko na masikitiko mengi sana kwa sababu tulikuwa assured tutakuja kutengenezewa barabara na tukafurahia sana, lakini vile mnaona wamekuja wamechimba alafu wameondoka. Sasa hatuna barabara na hatuna tumaini. Moretie thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra mwene kandarathi nĩ acokereria nĩguo kũmaũra mũrigo ũyũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka.
wa Kiari. Thaa inyanya iraitukia ndagika 6 nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Haya, nyokabi uyu tamenya riri andu ni mari maundu maingi muno maugaga ati TB ri ndiri kihonia we aca TB ri nuona tha ici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka no rendu metigagira ati guthie thibitari niona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kifata ni unywe dawa urumiririe kuria witu na mundu ena TB na hau wamuona mwire TB inatiba. Hatiri rutagaja nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM wĩigwe cia TB inatiba. Muremi, huthira dawa ya Readout kunina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ukihũthĩra dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kunina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Dawa ya Herol Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus harĩ nyanya, Diamond Back Moth harĩ kabici na Ome hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Pico Carb nĩ dawa ya kunina mĩrimũ ya Alinalate Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa Purple Blotch ũrĩmi wa itũngũrũ. Dawa ya Silvazol ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbale na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Dawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726 245354. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũrĩaga ngima na gĩkĩro kĩnene mũno. Ngima ĩheagwo kuma twana tũnini ona nginya andũ arĩa tugaga nĩ akũrũ. Nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Nice Extra Premium. Nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩna cama, warĩa na famĩlĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. We mũtumia ũkĩruga, rugĩra ciana ciaku ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium. Kumenya ici ciĩgiĩ mũtu wa Nice Extra Premium na mũcere wa Nice Pure Pishori Grade 1. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Yatiriri, ni ukwenda ngari njerũ ya family kana kugura kĩndũ gĩa family. Icio nĩcio twĩtaga asset finance. No wende kũheo mbeca cia stock kana stock financing. Uretha fegi uretha tiĩngĩ nĩ Family Bank. Nĩrakũhe mweke ũcio wa gwĩbanga kana ukwenda asset finance, stock financing. Tũrakũrũmbũiya nginya ũgakinyanĩria kĩoneki gĩaku. Kũmenya cia Family Bank. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM.
na weherie kigio na minoga ya gutinda ugika mirigo yaku ugika shopping yaku acoka gatindo titikanetie duwe kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kwera citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagure Citizen Duka utekurihio na ndururu ugucagura indo iria urabatara no cirihire nao Citizen Duka makurehere ginyo hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matũra-inĩ ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery iratangikirwo narua na mituki na tuorania haha na no nguria ringi wihokeire wandu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru ona kana gukwira indo ciaku kana gutware wira-ini kana kiwanja-ini kia ndege kana kwi mathaa ma utuku mikiuma mihango yaku Wigo ene atio kuga riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereva mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari cio na Wigo uku download Wigo kuma kure gwa Play Store kana App Store kana utumiritwa Wigo kuri namba 20425 onawe ukuona shaba Wigo let's go na ndirehoka tukiuma hau turoka tukenete mucuvi mundu gwitoka riuki wa mucuvi tondi ndirakuona na ngacokia ngatho nyingi muno tena sana ndinathire muingi muno wa nyimbo ni nguona uguo tondu andu aingi nao ni maranjira niruna iria ciothe tukuhotithio ni nyene ri mathaa maya ni makuona ukauga urio kwenda na nikio gigutumona gutambura andu taya arata kumetagwo na diehards ngakorwo ngikaguo ngenete ta sukuria wako mundi ndakuona kahunya Joyce Baba Njao Samu Karura Kamunyaka Kimutho Lefty Machinery waweru wa Macharia wa Geshua Mpesa Karaja Black wa Nyoike the Mechanic Mze Lining Mwagi wa Geshua Mununga na Jane wa Githora iko ikama Daniel Fudi wa Dakaine Mary Michael Maginya guthie mundu gwitondira gwa Famco Samuel Maina Mataiga hena John wa Kiraine Lili Mbasha mundu gwitwo Marcelin Njoroge ndakuona kura wa muyake twa Kagweti Bro Pipeline Adona Shikuka Hadasa Olivia Kefa Steve Touch mwashwamire wa Muruga Rugashira Francis na ndona mundu yaho gwitwo Panwell Wainaina amari wa iria-ini gicuru aka hoera-ini na mundu gwitwo Mwaniki wa Hana mundu gwitwo Mary Full Force Guge Makimi Astakaraja wa gwa Kairuko igidwa duhu na mundu gwitwo Helen Mama Ignatius Nancy Nanzi Emily Felix Jerry wa Gathuri twa Kinya hau tuge ati Steve Touch inda na agacokia gatho muno ona ega kuona urio kuria mwena wa Githumu ithika muno mundu gwitwo Mambo wikura mwena wa Kigio Gatanga Dimilo Kingori geithika me magumu na oranjira matiuma mitambo-ini magitongorio ni Mwangi wa gas wa Top Line magumu Dr. Wakiri Njeri wa Peace Haven Kamakis Bypass ona aruti wira thia Sakeja kuria kwa haraka wote unaniambia wako ndani yake edaku na go wake Higo Mattresses Mwadha Bob na Kuru Pipeline tuko ndani sana uciagetwo Sami wa Samtech kuria mwena wa Naikuru akajira mena cege wa migunda na Honorable Thuo wa Gacino ni mageithio muno na Naikuru kugeithanio guothe kuria guothe ukuhota ukorwo gikinyia ngeithi ciakwa mundu murata wakwa ugwitwo uyu egwitwo Monde kuria mwena wa Kayore ni ageithike muno sana na niambia yako live na ndarenda maundu maingi ndona mundu gwitwo Mwarimu Kimiti geithika muno mwena wa Mathio agehoka ni kwega bio uranjira wi mitambo-ini Joseph Gathu geithika Michael Jogu ona Maina wa Maguru ario kuria mwena wa Mwiki na Tito wa Marigitire othe matikigeithio muno na nigetha tuthombocanie maundu kuringana uria maraikara ndona ri thaa 8 na dakika 15 ri mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe ohurukite handa ngigua tandeti rwimbo rwa Jimmy wa Yuni na niĩ ngaiga ona ndingĩrũtiga na thutha rũrũ rwĩtagwo Kamau wa Wambugu na nĩrĩa metaga Kũhũrĩka Brothers wala sio let's kuhũrĩka moro wa maitũ Kamau wa Wambugu ukwenda ngĩgwĩkĩte na rĩu nĩ wanema ukwenda ngĩgwĩkĩte na nĩ watororokia kũrĩra cukuru wakinya bomu tu wanyua bangi warega gĩthomo na tũrĩ wanyua bangi wagithia andũ a itũra wĩikaro ĩkũria ngũkũ cia thumu munene waurite mwarimu kamumunya mage waurite mwarimu kamuvunja gathia endengeweregete gukorwo ni mwarimu ugithakia airetu ukimahutagia nyoni ugithakia airetu ukimaikagia mitego nawe Kamau wa Wambugu wikia airetu mitego kirathi you're a bad boy ucio ni uhoro mũru mũno ane aria metagwo ciongo cia hĩhio Mata
ciothe nĩ ciaiywo ĩũrĩte mbeca ciothe ũkora ũyũ kiumia gĩaku gĩa kana kĩwanja kĩa matatũ kĩrũa na borithi ũkĩohwo mĩaka ĩtatũ kĩrũa na borithi ũgĩtwarwo kamĩtĩ mũthenya wa thigũkũ nene ya Jamhuri raisi wetu Moi akiuga nĩ mwareku raisi wetu Moi akawapa msamaha ũkĩrekererio hĩndĩ ya Jamhuri ũgĩũka gũtũnyamaria Atiriri Recho Njenga ndukire ukuria mwena wa Baghdad ũtaninĩte mwaka kuma warekererio ningĩ ũrakorererwo kĩiya ngũkũ ciaku ningĩ ũrakorererwo ũkĩiya igwa cia ng'ondu ithuĩ tũrĩ arĩa mainaga maikaire thĩ rĩu mũrũ wa maitũ Kamau wa Wambũgũ ũkwenda ngĩgwĩte atĩa na rĩu nĩ wanema ũkwenda ngĩgwĩte atĩa na nĩ wa toro nawe Kamau ona ndũrĩ mwega we ũkwenda gwĩtia atĩa rĩu we wakĩnema aiya korwo nĩ ta rĩu rĩ matano nĩmo mangĩrĩ maingĩ atĩ nĩ kũrorwo mwana ũcio areretwo atĩa to taraigua nĩ mũrũ wa nyina ũraria ũhoro wake mũndũ athomete mũno na agathiĩ kũrĩa agaturutĩra wega mũno agatungatĩra bũrũri agathaka mĩthako ya thenema no kũigua mũndũ akiuga Kamau wa Wambũgũ nĩ kũrerwo ũru ile tu ũhoreka brother original wala sio let's kuhureka maina wa goko nĩ ũndũ wa tũmau tũrĩa twa Wambũgũ tũtigarĩte rĩ kau gatigai gũkinyĩre ũrĩa karĩ ũmũthĩ ũkarekerwo rũciũ ũgacokerwo ũngĩ warutwo ũgathondekera mwena we nĩ atĩa mũrũ wa maitũ Kamau wa Wambũgũ ũkwenda ngĩgwĩke atĩa na rĩu nĩ wanema ũkwenda ngĩgwĩke atĩa na nĩ watororokia ũka Sorry.
Urokora andu pani wa gakere enyitĩrĩire kĩero kĩa ngũkũ ũngĩ nake akiuga getaga na gathũri ũngĩ nake no gathuru kamũtharĩtha na bamĩrĩ ya ngũkũ inyuĩ. Tari wa kamara kirigwo ni ate ndiroria te bamĩrĩ ya ngũkũ neo niwe ngĩtũma ikare ũrĩa ndaga arĩ ũkũrĩa mwena wa bypass kana njage wa kienyeji kana ciko wa metumi Tariu na wastarehe buchare kuria mwena wa Karati no reke muigua na nĩ tũrendia chicken hapana hurumia hii familia Tika no kore mundu gwitwo ima mena kangethe haria makibanga na clients mamuragia white meat kwenda atia nguka na thamaki na client no kuga ziukedi bana gua na huruma wa watu sigana 25 hiyo ale mu Johnny Mwaniki coaches riu matondu ni onginya ebiza-ini yaku ya kiriari ya WhatsApp urenda kuga atia aterere kuhora niseme ama ni nyamaze Wayuni ajaksam wamushiri kayo wale thuwajo kwera yakwa kole moto gushoka kwao na sio siri wakigwa fwana itheri itha washiro enyaga shida ya Jackie Jackson na muthuri ucio tone tweregaine gwitwo Jackie Jackson ndiratigire athiĩte riko nĩgetha oke na kaũndũ rĩu manie nĩ ngũririkana ũranjĩrire getagwo atĩa Marco Superstars si uniambie tu aya Amekea munene wa mĩgũnda marũa umwĩre nĩnogetio nĩ gũikarania na andũ ũrioheo mũgũnda itwamba-inĩ cia nyika mũgatũre na nyamũ tondũ
makiri maitho maku mahana rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki maitho maku mahana rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki watoronyariraga arĩa mũrigainie nao mũrigania na rĩtha nĩ wawagire bata makangĩoya magũrũ gĩkondo kũraya mo kabundithia mawatho magĩthaka nĩ nyamũ kabundithia mawatho magĩthaka nĩ nyamũ Tugoriwo athuri arĩa wĩtaga wamaikirie mũhuko kuona njaji nĩ rwĩgĩ gũkwĩgĩria mbaũ-inĩ cira ũyũ tũtikuona kĩhoto gĩkĩoneka ota mũtugo ngũkũ mũico gũturwo gũkua ota mũtugo ngũkũ mũico gũturwo gũkua kĩnyoka rũria kanitha ndũtukanaga na andũ nĩkĩo nĩ ũrigithagia wĩ wa mũthemba ũrĩkũ Soto ireagia oigwa ndũthagĩra mũtumia ũcio wakwa ciaragĩra ro mũciĩ ngagĩthiĩ mataneti ndakahũthĩre mbia ciaku ciathiĩ mũhuko cingĩra citiumaga ciaku ciathiĩ mũhuko cingĩra citiumaga watoronyariraga arĩa mũrigainie nao mũrigania na rĩtha nĩ wawagire bata ũtangĩoya magũrũ gĩkondo kũraya mo kabundithio mawatho magĩthaka nĩ nyamũ kabundithio mawatho magĩthaka nĩ nyamũ andũ acio nyariraga makũbataire mũno tondũ othe nĩ kanitha mataragwo nĩ roho nĩmoĩ mbere yakwe na mũndũ ũrĩ kũraya mbere wa mbere nĩ ũcio mũriganĩtie hau kĩone nĩ wagwatirio na mũkagwe mũcari etagwo mũtongoria wa Nyakanga itũũra-inĩ etagwo mũtongoria wa Nyakanga itũũra-inĩ etuire mũtaramu wa maũndũ matũ na mawĩtĩkio moru ta marĩa mandaimono erire andũ heho nĩ wĩiru na bitina gũtirĩ ũtarĩ mũico waku no ũgakinya nĩtwĩre Jehova nĩwe ũcio nĩ twakũhe tuone kĩboko kĩrĩo kũgũthwo nĩ Mwathani tuone kĩboko kĩrĩo kũgũthwo nĩ Mwathani watoronyariraga arĩa mũrigainie nao mũrigania na rĩtha nĩ wawagire bata ũtangĩoya magũrũ gĩkondo kũraya mo kabundithio mawatho magĩthaka nĩ nyamũ kabundithio mawatho magĩthaka nĩ nyamũ mĩtĩ ũgathiĩ wĩkaraga savana nĩguo menye mawatho magĩthaka ma nyamũ tondũ wa kũrũmwo kana wage kũharwo kumemendwo nĩ njogu kana ũthecwo na rũya ona waga kũrĩo nĩndĩa nyama cia nyika ndũhĩtia gũtũngana na kĩndũ gĩkũmerie ndũhĩtia gũtũngana na kĩndũ gĩkũmerie kabotha mĩtĩ ũgathiĩ wĩkaraga savana nĩguo menye mawatho magĩthaka ma nyamũ tondũ wa kũrũmwo kana wage kũharwo kumemendwo nĩ njogu kana ũthecwo na rũya ona waga kũrĩo nĩndĩa nyama cia nyika ndũhĩtia gũtũngana na kĩndũ gĩkũmerie ndũhĩtia gũtũngana na kĩndũ gĩkũmerie watoronyariraga arĩa mũrigainie nao mũrigania na rĩtha nĩ wawagire bata ũtangĩoya magũrũ gĩkondo kũraya mo kabundithio mawatho magĩthaka nĩ nyamũ kabundithio mawatho magĩthaka nĩ nyamũ hapo hapo
guthie kwaria na iriku munene wacio ni uriku tondu kuu njuga kuonekaga nyamu ta eland, antelope, zebra, reedback, bushback na indo cia mĩthemba tacio wathogo akoragwo kũu the duka onake akoragwo kũu na andũ arĩa mekaga kĩndũ gĩtagwo bird watching nĩ mathiaga gũthiĩ kwĩrorera icio ciĩko egũthiĩ kwaria na irĩkũ icio ciendaga kanua tu na ti na ũru tondũ nĩ mũndũ wake wakĩmũtũma amũrũthĩrĩrio na ndarahota gũikarania na andũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginota. Angorwo nĩ egũthiĩ nguga ndagathiĩ wiki mũndũ nĩ endaga mũndũ mahanaine nĩ mathiĩ na Sicilia. Wonire twĩ nawe ũkĩona ndikũiganĩte rĩtwa rĩakwa rĩarĩ rĩega tũtũranye nawe maica ũtuĩka mwĩhang'ĩri ta kairũ gacangacangi ngĩona wendete ũmwerero no rĩa wakanio ndũraigua ũgire tworane wĩtware na niĩ ndĩtware ũkiugaga ndirĩ kĩndũ mbeca ciakwa nĩ cia wana ndamenire thĩna ngiuga nĩguo watũma nyone ũguo ruta wĩra ndĩtaitwa ndigetwo mũthĩni rĩngĩ korwo wathiaga thĩne Cicilia ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte ũthito Aki says gũthĩna nĩ kuga ũru. Mũndũ rĩu ũngĩona ũngĩkwĩrutĩrĩria na njara wĩthithi gũkĩra kĩmbuo tũraga rũgendo rwakĩo na kũrĩa nĩkĩo ang'ang'ĩra nĩgetha ũikare muoyo ĩro igoto rwa miciamu airĩtu merutage nawe atĩ rwagĩa nĩ rũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Joan She ayune nĩwe ũramakiria kĩnjĩra nĩ mwĩrĩgaine ũgĩthiĩ magũrũ ta ngũkwa kũniria kĩringo nĩ tha wateire tha ũgĩcenjio kĩnjo kĩhana kogu na ndindĩko ĩrĩa ya mũciĩ na tĩwaragio kĩinainaga korwo wathiaga thĩne Cicilia ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitoko Unahunjia mangĩnyitana marehe mahoya kwanyu igĩtagioke ndũgĩcoka bara rĩngĩ ũkĩgario gĩcokio ngaragia ũkarũngwo no ũrũrangi ũcoke wohwo kĩnanda wacoka bara wone athi nĩ magĩkũyũ arĩ muoyo na nĩ matũrago muoyo oigire gũtirĩ ũkahĩa kanetenda kĩgunongĩ mwĩrĩrĩri ndangĩteithia rĩu agakorwo nĩ ndoĩ temengari Cicilia ndakanarĩra ikĩhoha korwo wathiaga thĩne Cicilia ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitoko kĩrema ti kĩega tondũ kĩo nĩ kĩgariũre warirwo ta werũraya rĩu ũtigairio gĩkonde wĩiyũragia tongĩtuĩka kwaria waragia gĩthũngũ guo wekĩraga taiti rĩu ũtũire na mahinda ndĩraiguire andũ makĩũria kana ũrĩa nĩwe Cicilia ũrĩa warĩ wa njagĩ mũhũni ũrĩa wa kanunga ngĩmakoiga tawe ũrĩa mekoria kĩrũgirie atĩa ũgatuĩka no ndariri cia kuga nĩ mũgeni thĩ korwo wathiaga thĩne Cicilia ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitoko ũrĩa wa maithikiri noigua magego marũme methumu
naruo na ukira wanyoka matambũrire Sicilia rĩu atigairio mahĩndĩ rĩu ndatũragio na teandana na ndatariĩ mayangayo na ngĩteo ndakiona ici ngĩmũrĩa nyonire ithano taki ũkĩaga kuona haraya igũtũire ũiraga ngoro na gũikara wĩthundĩte uthakumbo kinyo kwanyu nĩgetha wagwo kĩgwenda hathara ya mũcarĩ na mĩtoke nyihanyihe korwo wathiaga thĩne Sicilia ndirĩnda thĩna korwo wathiaga ũtoke thĩ na ũigĩte ũthitoko Rĩu Joanci wa Kĩgora iganĩrwo itonga atĩ hacariũkane nguona kana rwagĩa mũnyaka wa aini aitũ rĩ nĩ atĩ gũtirĩ subject mangĩkorwo maikarĩte ũguo metereire atĩ ĩtarĩ yainĩrwo ona ngũrũ no kũhĩtũkĩria kiugo hau ũguo nĩ ũiguaga kĩahĩtũka ria ũkamenya okay koguo nĩ kiugo kĩũĩkaine wega mũno ũkaruguĩti maririkanie ũrĩa kwagĩa mũndũ akoragwo agĩikara hĩndĩ ya kambĩ ya kwaga mbũri noko kwaga mũka mũirĩtu mwega geraga thome wangĩa ndirĩ mahĩtia tiga nĩ kwaga mbũri ndingĩigua thoni tondũ ti kwenda gwakwa nane morune wathiĩ ngwĩroreire wandiga nyiki tondũ ndirĩ na mbeca mũtikere ũndũ thĩna ũrĩhaga mwene thiũkĩmenyaga te thĩna ndũrĩ wĩra wacio no gwĩcokia mũikristi original how are you na mũkĩngeithagĩrie Sharothi Manjĩ arĩ kũrĩa mwena wa Bathi Kĩmende ndio hiyo sasa Joanci tondũ niĩ ndirĩ mbeca na ndirĩ wĩra nĩkĩo wandega na ũingaire moko mũtiga mwaona kĩakoraga igima nĩ wathiĩ no ngĩngwĩroreire na maitho korwo nĩ woĩ warĩ wa macindano nĩũngĩanjĩrire ndũngĩenda mũndũ taniĩ tondũ nĩ woĩ kwaria matiarĩ mbeca nagakeo anĩkoĩ ũrĩa karĩina ciaturangoyo tondũ irĩaga ngumo gũcoka rĩngĩ kĩharo njagũrĩonge kĩũmbe kĩa Ngai nĩ ndingĩtũra nyiki wathiĩ kũhikana niĩ nĩ ngũhikionge kwaga mbũri nokuo kwaga mũka mũirĩtu mwega geraga thome wangĩa ndirĩ mahĩtia tiga nĩ kwaga mbũri ingĩconoka tondũ ti kwenda gwakwa ĩno nĩyo ndĩraigua mũgĩta mĩario yacio rĩu mũndũ ndakeyaria mweta noguo harĩ ũndũ ũngĩ mũtigarĩtie na simuendelee tu
Okabura tha we yarie. Ndũngĩgĩtigĩrwo maũndũ mothe wĩtwo ngĩa no tigwo na henwa. Ongea ikutoke na ni. Korwana wayo wale wa mashindano. Nĩũngĩanjĩrire ndũngĩenda mũndũ taniĩ. Tondũ nĩ woĩ kwaria mandiarĩ mbeca na gakĩoha nĩko kwa ũrĩa karĩina. Ciatura ngũyũ tondũ irĩaga ngumo. Gũcoka rĩngĩ kĩharo njagũre ũngĩ. Kĩũmbe kĩa Ngai ndingĩtũra nyiki. Wathiĩ kũhika na niĩ nĩngũhikia ũngĩ. Hapo sasa ndũngĩigĩrĩrwo maũndũ mothe ũtarũkĩrwo nĩwe kwaga gĩa kũrĩa nĩwe kũgũmĩrwo nĩ tũmaũndũ nginya ndiririkane ona njikaikanio cia maneiba nĩwe Ngai ndahana ũguo rĩa na angĩkorwo wĩyo ndagĩka-inĩ ĩno ũkeririkanagia gũtirĩ yuraga na ndĩkĩ ũmũthĩ gwatinda ũrĩa gwatinda rũciũ nĩ rwa mwana na nĩ rwa Ngai aya hathũrwo ikare ũguo coki ũgĩe na nyamũ njiguaga mũgĩta victim mentality gaikara harĩa wĩkonotete warĩrio ndũkaria wega andũ nĩo indo mũndũ wa Ngai tukana nao mũthĩ megũkũruma rũciũ matikamenya magĩkũhe mwerekera mwerũ ona rĩrĩa maraikia maiga nĩguo rĩkoragwo gĩtambũrũkio kaiga haĩra mũndũ ũcio ndananjĩra wega ndikerwo guo rĩngĩ no rĩu wenda gũikara wĩ mũndũ mũhatĩke piũ tiaigweya ona cio no ciũmbe cia Ngai ũru no mwĩthũnũro kĩra ndathire rĩmwe mburu ngamũkĩra bwine nyumĩte mũciĩ nguĩte ndumuni yakwa gĩtonya thĩinĩ ngĩikara handũ kona-inĩ ngĩtiaga karara gakwa ndanina njoke ndĩthiĩre mwanake agĩũka wehumbĩte nguo njega agĩtia mũcuba gĩikara harĩa ndaikaire nĩgwa ndorire akĩona ũrĩa ndĩna rũkũngũ nguo ciakwa irĩ na iraka nyumĩte kũrĩmia mabuti kĩũndũ akĩndora mũno ngĩoneta Sera Wambui igwa kĩmwĩra njetĩra njino na ihenya Watchman oĩ mũndũ ũyũ hamwe na karara yake ikwendania yake gĩko nguo ici ciuma kwa ndũmi karara ti njohi ino arĩkia gũka akĩnjĩra wehere narua ningĩ wĩnyihĩtie na woe karara yaku tondũ ti mũcuba ũragũra nĩ gakarara wehere haha methe no tondũ haha nĩ hamemba karara ti njohi huyu naye hajui jokes tija hiko eciririe ũru ngĩona ta Ngai amenete tondũ njũkĩraga tene ta ũngĩthiĩ gwetha ngĩcoka ngĩciria nowe ũndũragia muoyo ningĩ ona gwakwa mũciĩ ndiagaga kĩndũ gĩa kũrĩa mwanake ngũkwĩra tiga kũnjira kĩrathi kurera ndĩnayo ingĩkũhe ndũngĩmĩhota kuona gĩthomo na irio no niĩ cietereire wĩra nĩ wake njagĩire niĩ nĩ magia mabuti kĩũndũ ndũkandore ũru ndehirwo nĩ thumuni yakwa na wewe na mbeca menya ti Ngai wakĩte Ngai no ĩthome wagĩ
gitonga kana muthini ni munyaka we wina guo igothe twetha gondumwe ndukandore urunde hiro ndi thumuni yakwa nawe wina mbeca menya tinga yo akite kaindo ethome wa gitonga kana muthini ni munyaka we wina guo igothe twetha gondumwe na ngeithirio njacia haria mwena wa Githiga yothe sana nona tari njambe we hau ngwe ya nduthi tani ngeithio muno sana ona njamba yako hau ikihihia mbembe ri o haria kungethera ha karo ri haria karia-ini tani mageithike muno sana na kabebi ke hau karendia tumianga na tumatumbi hau uguo salamu na mukigeithagia mutigakirigano na kungeithiria Kimani na mutikariganwo ni kugeithia Saimani aria mwena wa Githiga othe ni mamukire ngeithi ciakwa na ni cia gicecenga maroria karara tijo yo ndoi itheru uyu niwe wainairu matarurwa kanita we ithe wacikuonete we ni agwetetera ni agukuria ni ki mundu tondu ko tijoi uyu gukite kunyua thu hiya we neta hangu cireitha wacikuonete akaiga ini atiai ndukio mokire muno ndukinangire twara twa maguru uraikia iga borithi niki mwanake ayo na niyo Saimani ukurira uraikia karamu araini wathuraku na niyo ni ukuga magigi woi aya njara tana karande na kana gukwarata manuma na kayo nande na koke gakuri gaku nemethio nie ndikunyitira ngai moroi nie no ndi mutureirie maru akonekanire haririe itharire ringi yothe tukoina citha waciku 1 full hour kiga kurira na tithuthi nduriro bau irando tene ni warumirwo ni kagunyo nariri ni ironeka hariwe na ri mukagwo tondu kindu atige tono kanwa wikaingi ajara tana karande na kana gukwarata manuma na kayo nande na koke gakuri gaku nemethio nie ndikunyitira ngai moroi nie no ndi mutureirie maru akonekanire saya Raya twire waimira niki tondu ti mathina wanyitirwo gicapuri buti ndukai no gicokio na ndege ya mbere iria yari raini tiga kunginyanie nginyokia ndiri mwega njara tana karande na kana gukwarata manuma na kayo nande na koke gakuri gaku nemethio nie ndikunyitira ngai moroi nie no ndi mutureirie maru akonekanire atirire boy na wanja waku gakugatendire mutoka ni kugura kayo cia wina gore mugunda kwanyue njire ithindo tunyire mutumia uria wakoigite tiga kunginyanie nginyokia ndire mwega njara tana karande na
kono gukwarota wanuma na kayo nani na kokega kuri gaku nemethio nie ndikunyitira ngai moroi nie no ndimutureirie maru akonekanire tigana na niwe kana idonge Miriam Mwanya Makema waka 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 urathi uria wihani wa mana ndungiocenjia kainga yari muru wa nyukwa kana your sister kaiwe ui aria komaga ukamwone kando iyo no ihanane no itiganaine njorotana kana ndina kono gukwarota wanuma na kayo nandi na kokega kuri gaku nemethio nie ndikunyitira ngai moroi nie no ndimutureirie maru akonekanire Kainya ni kuru mwanake kaiwo yeya wayuni aranjerire riu ndonekaga kamwara nigitwa ria marugamaga ho othe mari yaku riu mukagwea mbaga na kini tukui anjaratana karandi na kono gukwarota wanuma na kayo nandi na kokega kuri gaku nemethio nie ndikunyitira ngai moroi nie no ndimutureirie maru akonekanire Wanagoita Seya waka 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 Mogoine ya waka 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 Aya katwamba tukora mwarimu Njagoni ndakaigana ithuĩ tũgirĩtie kũrita gwake kwagĩrĩre achani ndakwĩrire ti itherũ ndĩ narĩo aĩ Suzy Koki rĩrĩa twaciragĩra wendo witũ tũkonete rĩ ũrimũ ndĩ naguo aĩ Suzy Koki Sweet Suzy wona njũkĩte rĩa kerĩ aĩ Suzy Koki kele chuka mukamba Suzy Koki tutwane niweleza Ngetukero niye nonete Niete gũcera Masako Gakĩnjĩra getagwo Suzy Koki Magũrũ makwa makĩaga hinya ngoro ĩkĩenda kũrũgama nĩ ũthaka ũcio wa kairĩtu Suzy Koki aĩ Suzy Koki kelĩnjuka mũkamba Suzy Koki tũtwane nĩiwenesa kenjugio ũndũ ũrĩa warĩ mũnene aĩ wa Suzy Koki oĩruge ndĩ oyo kwaria gĩkamba makibinda rĩ na thĩna mũingĩ tondũ nĩoĩ gĩkamba arĩ na thĩna tũgĩkaiguithania ruga aĩ Suzy Koki kelĩnjuka mũkamba Suzy Koki tũtwane nĩiwenesa tukiuga ithuĩ no tũceracere aĩ na Suzy Koki akĩnyonagia kwao na itũũra rĩao itũũra rĩ mũthaka mũtheri makibingĩringwo nĩ tha na gĩtwaitwa thengie Suzy mũthaka-inĩ aĩ Suzy Koki kelĩnjuka mũkamba Suzy Koki tũtwane nĩiwenesa
Koki tutwane niweneza. Twandamanete na murata wakwa, ae Simba Mundo, Johnny Keoko wa bendi ya Mukuyuni. Makibinda thie wasiari ya Susi, ae kama oerudha, netekera tuhikanie na Susi, ae Susi. Koki kele tukamukamba, Susi. Koki tutwane niweneza. Asiari ya Susi, Mosie kwa Katheani, Toa Yutani, Turole Teogatanga, Mtotora Gaigua Gongano, Siakaire tu Susi Koki, Adia Kone, Nikoga Jaimutire, Ae Susi, Koki Kele Tukamukamba, Susi, Koki Tutoane Liweneza. Mwanyasa imasusi makwa Katheani tuose Yutani tukuse Okatanga mtwatinda aiwadeto siakele tu Susi Koki tuodhe mwone kanangaza imothelele ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki tutwane liweneza. Mwani mojago ni neke wendeire na haha mwena uyu wa kiria wa irathiro kani kuagirite nyina wa andu. Kwa hivyo kama ni ukweli kuna siku utaitwa tata Njagoni. Oka meta mutata makinyia miaka igana. Ni mageithe kiothe ino the agaire maundu maingi muno kwi hindi gakinya andu nyonaga guku metagwo tata abetwa thome mohoro tondu ni thaa 9 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo eracinamu. Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo wĩkĩrĩre kũheanaga thakame nĩguo gũthaitĩra arwaru na mũno makĩria arĩa mahonoka mĩtino-inĩ ya barabara. Nĩ rĩtana rĩkĩtio hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni kũrĩa namba nene ya mũingĩ ĩraheanire thakame na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Macio wa Waithaka nĩ orĩtie mũingĩ mwena ũcio wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa thirikari wa Taifa ya mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi mũingĩ nĩ ũreyumĩrĩrie kũheana thakame nĩ ũndũ wa gũthaitĩra Akenya arĩa marakinyio thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro rĩrĩ mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ngai rĩmwe aheaga mũndũ kĩndũ thĩinĩ waku mwĩrĩ waku mostly ona gĩtiko gĩaku we nĩ getha ona ũtuĩke wa gũteithia andũ acio angĩ. Koguo gũtiarĩ bata wa mũrimũ wa andũ kwagaga thakame kwĩ andũ gũtingĩkorwo na bata wa mũndũ gwĩkorwo na thakame mwĩrĩ. Nĩ kambĩ ĩrĩa ĩratabanĩtio nĩ mũmbunge wa Kiambu taũni Macio wa Waithaka akiuga atĩ thakame ĩno nĩ gũtũma itemi inene harĩ gũthaitĩra mĩoyo. Kumania ũmũthĩ nĩtũrĩkoragwo na mũbango ũyũ every 2 months magoka na mũno mũno tũrĩthiaga matũra-inĩ tũgathiĩ Ndumberi twauma Ndumberi tũgathiĩ Ting'ang'a Rĩavai na gũkũ Kiambu kũrĩa Kĩamũmbi. Koguo andũ gũkũ nĩ akenu na nĩ macoka amwe maruta thakame harĩa. Thakame ĩyo nĩ ĩna bata mũno tondũ nĩ mũkĩũĩ kũgĩa na accident thakame ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩendekana mũno. Oho nĩ ũrĩtie mũingĩ wa bũrũri gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA nĩguo kweheria mũrigo wa ngarama ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire Akenya aingĩ. Kwĩra andũ magerie mũno kũregister na SHA tondũ SHA nĩ ĩrahota gũteithia mũndũ athiĩ thibitarĩ. Ndeto icio mũraigua atĩ SHA ndĩraruta wĩra wethiĩ ũregister nĩ kuona nĩ ĩraruta wĩra. SHA ĩkoretwo na problem tondũ wa kĩndũ gĩtagwo teething problems hĩndĩ ciothe kũgĩkorwo na maũndũ mokĩte merũ nĩ gũkoragwo na thĩna wa mũthũngũ metaga teething
teething problems no riu SHA andu thirikari ni hotete riu kubaga mibango miega koguo ni ngimuhoya inyuothe muhote kumregister SHA. Gukiri uguo aria marikinyitie kambeni no makiuga ni maragunikire na njira nene. Ni ndathimwo nderwo cukari wakwa ni mwega, akame yakwa ni njega, riu koguo no ndagikena ndaigua horo ucio wi mwega. Tariu taniri no na ngimbite nginya maguru ngimbite nginya maguru na riu ingikigua ati he handu munene haragituthondeka ri ndigugioka. Ceceni yaku na Inoro FM kuma Kiambu Town ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tuthie gicoini kuria maobitha borithi mwena wa Changamwe kuria Mombatha ni maikitie ngona mũndũrũme ũmwe thutha wake kunyitikana na bangi ngunia 6 na mithokoto 500,000 ya ciringi milioni 4.5. Munene wa borithi kuria mwena wa Mombatha Peter Kimani oigite mwikuiro ucio anyitirwo na bangi iyo iri turera-ini yake na acoka kumenyithia maobitha borithi ari bangi ingi ekuhithite njira-ini akeingira Mombatha na mwikuiro ucio athiite na mbere kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Changamwe riri borithi kana borithi makiuga ndari arahithuria kuria kurutite ndugu icio. On further inspection, it was found to be containing 4,500 rolls of cannabis, whose street value is 4.5 million. The driver who was driving this vehicle is called Mark Ouma Maseno. He was arrested, and on further interrogation, he informed the police that he had hidden the same bags of cannabis among bags of potatoes, which he had just offloaded along the way. Tuthie kuria ukabini kuria muingi wa ruriri rwa Ogieki urenda thirikari mathukire wigiriki wa kugitira na kuramata githaka kia Mau kwitukira mwaria wao Daniel Kupei oigite mari na umenyo wa kuhanda miti ekomitumberia na gutigirira ni yakura na njira igwete aritie hindi ya ukongweri wa unduire wao kuria mwena wa Narok toria mwandiki witu wa Nyaike wa Mbogua aratumenyithia. Daniel Kupei director ruriri rwa Ogieki bururi-ini akiuga ni akenete ni muthenya wa gukungwira unduire wao na kuuga Ogieki ni andu moikaine ta kugitira maria maturigiceirie coini wa Mau kuri ingi nio marutururirwo hindi ria andu maruturwo mututu-ini uyu. We are here because of one thing. Every year we celebrate or have a cultural event to be able to ensure that we have the issues of Ogiek community being highlighted, not only to the external people but also to the Ogiek community. Onegwete ni magirirwo ni kuheo rutha na maheo wira wa kugitira mutito uyu wa Mau. And as the government of Kenya, we wish to really implore you that this community are the best conservationists. They can be allowed to protect and preserve Mau Forest Complex. Mwene-ini wake uria wari director wa maundu ma wandiki ofisini ya President Lee Njiro ugite ni wega na thirikari itigire ni yekira mundu umwe kuma ruriri rwa Ogieki thiini wa ma minister nigetha marugamirire nduriri iria nini. Now I would like to ask the government to consider creating a ministry not only of heritage, that is too wide, specifically a ministry of communities, of minorities, because people like the Ogiek, where they should be represented, people like the Waliangulu, people like the Dutch. Na imosi sita kuma ofisini ya mugatho wa bururi niacokeirie ngatho Ogieki ni kuiga unduire wao. The Minorities and Marginalized Affairs Unit is fully committed to ensure that we protect and promote the rights of these vulnerable communities of our nation. Today, having gathered here, we are so much impressed. We are so much happy that the Ogiek community is really dedicated in preserving their culture. Giripotera mucio wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok ritwa riakwa no Nyaike wa Mbogua. Ndakenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Na nĩ hĩndĩ yahĩtũka ndagĩka 7 thaa kenda kuma ya kinya. Rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ maumagĩrĩra mũndũ ũkaigua mwana nĩ arwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba nĩ rĩagĩkinya kana ũkanyitwo nĩ gathabarĩ ka na ihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip
urabatara nigetha uheo ngombo ino kiria ukubatara no thimu yaku uraheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20,000 iria ikarengwo mucara-ini waku wa mweri ucio rumirire angiko wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wa wira wa thirikari MyMobi inakusort ukwiyandikithia nigetha uheo ngombo ino mundu areka atia MyMobi is civil servant emergency loan urabatara o kuhinya *531# no kiyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu ugwetio ritwa riaku payroll number na namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie hinda o riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku na mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo yaku ni mahuthie amu ikarengerwo mucara-ini waku mweri ucio rumirire MyMobi amukira mbeca cia naihenya uhinyite *531# o reu nigetha tukusort MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama uko sorted *531# oriu na wona twakigia indo ri twathukuma ri twiranire andu tumagare na tugie na murata ungi tuteithia kumagaraga tutekwigumira na maundu maitu tugakora me mabange murata ungi twitikira na twamukire nigetha tukaririria rugendo ruru thabari no yakwa ndenda guthii ri ona nona niguo ingienda gwika no uhoteke na mbeca ici mugite riu tathikiriria ugituraga haha rwirigo-ini rwa Kenya ndumagarage rimwe nigetha ukona Ngai uria mutongu no uria maundu make me maingi na manene ndutige gutinda wohete meciria mandu hamwe atiriri ukwenda guthie ni undu wa biacara kana ni undu wa holiday kana ni undu wa honeymoon ona no umagare ukerore mibira na maundu maria mangita Formula 1 ona no kuwi mundu we hura biacara cia guku na cia nja ya bururi ona ni witagwo micemanio ona ni kuri thukuru ithiaga nja ya bururi nigetha igakorwo igithaka mithako igathie gwika exchange programs kuri angi mathia ni undu wa itumi cia kidini atiriri nduke murata wakwa tunyitane na View Travel nigetha uigure maundu megukorwo me mega tariu ta imagine package iria mena cio cia motuko mana uguo ni kuga we kuu matuko matano ugakorwo ukirihirwo ndege cia guthie na gucoka gutwarwo kuria mukawa uraikara mukawa ucio ukarihwo breakfast ni nubuye na gugakorwo kwina mundu gugutwara kuu uguo ti guthie ukahangi kundu uthiete ukarigwo riu guku ndaruthiriria weru uyu ri guti kindu ndirona tigorio wainene kana heho nyingi na ndiramya mundu arutagia na kutathikiriria thie Dubai oro riu wenda ukunyitana na View Travel na uikare bicemba netha na beno kiandike na ihenya ni undu wa kubanga thabari iyo akire green 95 na igana rĩa 75 haha Dubai wiko na haha Mwarabu no guthie kuu na ni guthie ginya desert safari uthie kindu gwetwo do cruise ona ginya nagie ni gutwarwo tour ya town iyo yothe wega ona kwenda guthie Cape Town kana kuria mwena wa South Africa riu ambere kugutire handu uretirio visa kuria Dubai kwina visa gukugutire na ni uguthie ginya kuria Table Mountain Boulders Beach ona kundu gwetwo Wine Country na maundu maku maikare me marumbuiye muno Singapore ona ciringi 248 hatire visa turarihira nigetha hote ukorwo ukihungurio kuria mwena wa Singapore guothe ginya kuria Universal Studios Marina Bay na kuria kungi guothe ungienda ukorwo gitonyo Malaysia ni 118 hatire visa turetia haha Batu Caves maitikirigoro hau Genting Islands na ndugu gwetwo Sunset Cruise ugathie ugakirora tu maundu tugu uhoreire wega ikano kwenda guthie ku tondu no ukibangwo hatiri undu ati muhingi ati gutangibangika andu ani moye thi na ni megutwara thi umione no ukene na ndeiga na ruhi umagara wone uria Ngai ye mutongu 0703 254 254 rekomboka reu ni View Travel passport ready and hassle free tugacoka riu tugicoka guku bururi-ini tondu ni ugagiuka gwi utuku riu takuaje o aria wiokeire aria wendete na wigiriki wa gutwara ciana thukuru ri na gukwira indo ciaku na gukugira na gutwara iwanja-ini cia ndege ri ithu tikiugire ni we go koguo tigira ni wa download tondu ni njira njega thurime na njihokeku yo kuina matereva mena wigiriki customers maraheo cashback mathi thabari cio na we go download ro riu hari ha Play Store kana App Store kana utumeretwa we go kuri namba 20425 ona we kuona shaba Wigo, let's go. Na wakinya ga shopping gatikana tidega gutanga no na watonya hau Wigo gya thimu-ini yaku na ngonduri na mubango thikiriri ngwire ona ndugatinde utitikanetie mirigo yo mihiki oya kanya gako ugurire kiria giothe urabatara haria ha citizenduka.com kana download app ya View sasa ugucagura Citizen Duka utekurihio na ndururu ucagura indo iria urabatara ucirehire na Citizen Duka ri moya indo ciaku marehe ginya gwaku murango-ini wi Nairobi no ciringi 200 tu guku gwa Citizen Duka delivery ni gutangikirwo na ruo na mituki uguo no ndaika nini burungo yaku igakorwo hau metha-ini oro hau haku murango-ini kau gakengere gakirumio hau uguo nayo kaigua wega na ni kenda ina ndaika 13
Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuatia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Timurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere, no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are ahariria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuhota gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. But Stanley Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itu ya mohoro na tabarĩra ya kwaduka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karuiro, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain, ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie ithuĩ no ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkanĩte harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩkani mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩo camba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Hũra kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-633-5256 kana ũcerere www.talentbridge.co.ke na ningĩ no ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner. Itajira atiriri, njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, miraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ ici na ingĩ makĩria. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. akĩrĩ hĩndĩ ciahĩtũka ndagĩka 17 kuma rĩrĩa thaa 9 ĩkorirwo ĩgĩkinya tũingĩre kũrĩa rwĩmbo-inĩ Chibiri, na ũmũthĩ tũiga tũgũthiĩ na Wana Mbogo-inĩ bandi ĩyo yothe ona thengia gũkorwo mũthuri twendete mũno gwitũ ithe wa Shiko nĩ tũtigire mĩaka ta 6 ũguo ĩkoragwo ĩrĩ mĩthuru. Maũndũ marĩa atigire iga na ciugo atigire ahanda thĩinĩ wa ngoro citũ, imwe tũcionaga igĩkunũka tũkoria mũndũ karĩ ũyũ, tondũ nake nĩ etĩkĩrire kũhũthĩrwo nĩ Ngai taranda-inĩ yake ya wũini na agĩtĩkĩra kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũmwendete ona ĩkorwo nĩ agĩthiagire, gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũkaima thĩ ĩno nayo, ũguo tũkuga o kũu Ngai amũigĩte akĩrĩrĩrie kũmũhe thayũ mũingĩ mũno na akĩrĩrĩrie gũkorwo akĩmũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Na ithuĩ macambiki tũikare tũgĩkenagĩrĩra nyĩmbo ciake tondũ nĩ tũcienda ma, irĩ cia wendo, irĩ cia gĩbũrũri, o ũrĩa kũrĩ ici nyĩmbo nĩ tũciendete. Macambiki wa Wana Mbogo-inĩ ona ninge na twete thina wa ngoro
itoria ndakwenete tene nindakurereria kuigana ndi mwanake munini niwai aria ngingora ungendire kunyona mwari wa maito mwari ndugu ni ungiamutumire niwari na namba cia thimu ni ungiauragira koguo gitige kwigwatia ati nie ndiari mwoneki onini nĩũrĩaga ũkũrũ ũyangĩkorwo nĩwe ndatumũra kanua kanjĩra nyoni-inĩ nĩngwendete ndamenya ndatũmaga marũa gacokia me matume na mbasa igũrũ kandĩka nĩ thandĩra tetũ nĩwoĩ harĩa ngĩngora ũngĩendire kũnyona nĩwarĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩaũragĩra mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire koguo gĩtige kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki Dalie Seria niwoi nĩtwarĩ mũgũnda na wenda kũrĩmwo na ndokaga gũkũrĩmithia kwa nyoro tũtindanie niwoi nĩtwarĩ na ng'ombe na ndiacituagĩra ndokaga tũgatwĩra cianyu kweri wanaherithia niwoi harĩa ngĩngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩaũragĩra koguo gĩtige kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki maitũ ingĩendire kũrĩwe na hĩndĩ andĩa mamenyire ũrĩa wanyingĩrĩte aciari akwa onaria maitũ na ndingĩamamenyire na wendo wakwa ndiamonagia wothe warĩ harĩwe nĩwoĩ harĩa ngĩngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩaũragĩra koguo gĩtige kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki ndokire gwaku ndĩ mũhũtu kĩaga kũheria kũrĩa ndokire gwaku ndĩ mũnyotu ũyũ ũkĩnyuma maĩ ngĩũka nogete nĩ rũgendo ndũigana kũhurũkia ngĩkuonia wendo wakwa mũingĩ ũkĩaga kũwamũkĩra nĩwoĩ harĩa ngĩngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩaũragĩra koguo gĩtige kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki ngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩaũragĩra
With the goodness of coconut. Eko Joani ci wakegwa na igire ona igithakagwo ruru tigakiage aya waka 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 waka
twasemania nyumba ũrĩra ũrĩa wendaga nĩ njũĩ arĩ na hinya kuga Johnny I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro worona ndũngĩhoteka njũria njĩra niĩ ngwĩrĩre ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe wothe mũgĩndari ndarĩ mĩhere horo ndariri nĩ cinyonagia harĩ ũndũ ũrakũrĩa ngoro no mahinda ngũheaga wĩruge na wĩihũre no mũndũ ũracaria njĩra oragia nĩrĩ kwakerirwo ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe nĩnyonaga nĩũkaga mũrora gwagĩthũngũtha wĩgatagatĩ ka andũ na ngamenya nyĩmbo ciakwa irakũingĩra ta cindano ndaurũka ũngeithagio kanjĩra Ngai andathime ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe nĩũrĩagio we ũngeimirie ndatene korwo wenda nĩũtonga rĩu ũngĩrĩ milionea korwo wenda nĩũkũragio ngeimirie mĩthuka tene no ndũrarĩa gũkũrio kangũhe mũgũnda ngoro ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe nĩrĩkinyu rĩa kũtige gũthumbũka nĩnjũĩ wĩtigagĩra ndigagũtue mũmaraya no harĩa hothe kuonaga ndionaga ũrĩ na muongoyo ũngĩenda kũmenya njĩra gera harĩ niĩ ũmĩmenye ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara
ngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ wendo ũcio witũ no nginya ũthukagie agataiya nĩguo gatingiara twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ ũngĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna ndĩgwĩtaga njatayaniĩ no ngĩkaingora ngoro yaku mwanya hau saitani nĩakaingĩrĩra akamunya wendo witũ na ribaribe ũkoigaga warĩ waku akwendete tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ kĩrĩa kuona ndari nĩ hingĩte icera nĩ kũguũranĩria kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia ndothe hamwe no mawethere kĩrĩi ti wendo mwema na inamio karagana na wakamande marĩ na cirũ tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ ũroraga ngona no enda ciarĩirwo na ũyũ wothe ngoma ndĩamenyaga na ndangĩthũra nguonaga ta ikonia tondũ nĩ mwendi gũthekerera kũrĩa kũraya hau nĩ wakoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũngĩtwa cũcũ twaguo mami aretwo tũngĩtwa guka taiga batha marĩtwa maya mationekaga raithi nĩ gũtua mĩnyororo ya ngoma mahoya nĩ irio cia andũ megũtũrania mĩtino na thĩna maticionaga tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ
ndoya na gwarige nagwo mutindo giuka woi wambaga guthatiango no kamande wake ai kwemera ne yaku na wetawa muthoni ne inye mandutire bathine ndari ya miango ire ndiaga nyumba njoroge ni wa irio ukwonga ni aracitie na gatinia kiande kweri wa mbũringũrũ ndetiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeteire twarĩire gatũnyũ itikanyuma kĩongo gĩtukanĩria njoyu ngĩmenyorĩirwo nĩ rĩkũ mũkũri no akĩhitha bangi woikĩre mbainĩ kana ikĩndarama-inĩ na nyite mũthĩgi no ũcio ngĩmenya tiga ngitĩire cia borithi ithiaga na thaa ire ndĩaga nyũmba njoroge nĩ wa irio rũkuonga nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũringũrũ ndĩtiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeteire twarĩire gatũnyũ tikanyuma kĩongo Kongo na Kariuki wa Nyeni Saya Yegitheko na hinga woi tikinyaga iraka woi kano maguta kangega na ndume ciare woi mũndũ gũthinga kana ekaro ithe mũno rĩagwo nĩ kĩrĩa kĩ nguo-inĩ ciake mũthori nĩ mũira ire ndĩaga nyũmba njoroge nĩ wa irio rũkuonga nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũringũrũ ndĩtiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeteire twarĩire gatũnyũ itikanyuma kĩongo rũendo nduka-inĩ irio ta mũthoko iwaikamba wakabwera roririe njũgũ norĩa wakĩratũ nĩwonete ciĩrũnde nĩraiguire ta ngũkua mũhiki ũrĩa wanyu mũgũraga cuba igĩrĩ mũndũ akamũhikia ire ndĩaga nyũmba njoroge nĩ wa irio rũkuonga nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũringũrũ ndĩtiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeteire twarĩire gatũnyũ itikanyuma kĩongo ngĩtũire aũrĩa warĩ na Musa warithori meritho na gwaka kumagĩa guoko mũtumia maraya ũrwo na maiga tondũ ũyũ wa Jesũ woya andũ othe marekerwo nĩ ũhinyĩrĩirie ire ndĩaga nyũmba njoroge nĩ wa irio rũkuonga nĩ aracĩtie na gatinia kĩande na kweri mũringũrũ ndĩtiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeteire twarĩire gatũnyũ itikanyuma kĩongo Saya Shama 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 Kariuki wa Nyeni Kaba mũtumia mwĩhokeku gũkĩra kĩangara Shama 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 shama
ukimaneria niĩ nĩ ndarega mĩtugo yaku rĩu nĩ yanogia ukimaneria niĩ nĩ ndarega Mataya makunyana gai makiorana ya kai ni ene paraya nako na ene guao ya na koji gai goroi atendore kidoke ngego kanya de tiga ni ngie kwage betuwa yakure une ana gai ke uroke oki maneria ni ene darega ngie kwage betuwa yakure une ana gai ke uroke oki maneria ni ene darega Sonda na kuna gigwa na joidoro maeni yene danya ga monaya ke uti na toi manya darora ke na ni ratoga giti kwage metuga kule une ano yae ke urokia ukimaneria ni ene darega giti kwage metuga kule une ano yae ke urokia ukimaneria ni ene darega Ke bande ke betine ne dani dare litiaro jingie na ke kira murata kwa na ke kunyo gitiri jikage metuga kure ule ano ke urokia ki maneria ni ene darega gitiri metuga kure ule ano ke urokia ki maneria ni ene darega Kaboro gaito magua kiai hapana zima yota aya aya twatigaria ndagika 10 haho na nĩ kũrigwo eka mama thaka mena kĩ ningĩ tondũ tuma tũthiĩ gĩthemba kĩu ningĩ ai acha we twambe tumenye marĩa maroka mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda na Ngawa Njoroge nĩ ũka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ atĩ borithi kũhithũkia bangi ya ciringi milioni 4.5 mwena wa Changamwe Mombasa, andũ ethĩ gũtetia ngiri 50 iria maraheo kwambĩrĩria biacara nini nĩ thirikari, na mbaa gũthũkangia irio cia arĩmi mĩgũnda-inĩ mwena wa Kĩnũngi flyover o ũndũ ũmwe na Ihĩndũ na Ivasha. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Ngawa Njoroge ũyũ haha okĩte namo me mothe.
macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ici ndingĩnyonoka no ngĩnjĩra atĩ nĩ mathaa 5 kĩng'urutio ũkũngora ũngĩrũthĩani. Sigo ingetũmaĩ bũrũri ũyũ wage thayũ kũrĩa ithuothe twathira kogoka gwatha nyamũ no ũmenye gwĩkĩrumie kera wĩria wĩathi ũyũ koitolera Subway ayaya ona kĩoi wa mũrera nĩnyarĩa mũgwetaga na miromo sikose nyina thukia wera ore akwereire rubaro makie koma ciake ciokire kagarũranie mahiga cira sisi noneriwa muthani wa wethare gwakukore na iti ine nayo hereirwo gĩcinga kĩrĩ na mwanki sania ũrĩa ngĩoire maĩnĩ warumire kuharia mwaki nake na nĩ ũkoni na indo ciaku wasa wethare ayaya Ngai nĩagĩtũmbire na ũgĩ kũrĩ nyamũ tũkũranage maũndũ na tũgayage mahinda marĩa twaneonera tũtikariganĩrwo mũndũ mwendaga tũcokie kĩmera-inĩ twĩrĩgĩte mwanake ũtanakoma wĩtagie Ngai hinya ndũgakome kĩng'orota nja nĩgĩaga mũkubio komaga ũtarambũri ũgatigĩrĩra cirio ndũona weo kĩthogua megutha nĩ mathirĩte Nikenda ihinda nĩrĩũku na ndũgatuma kĩrĩndĩ kanua woika na maitho ũcio mũthiriti guo kwĩhĩtithĩtie njĩra agakuania ena kĩndũ ũyũ ngena mũrango wa thutha tũthiĩ ũkori njoroge waganda kwenda to nĩwe ũtũtũrie na reri ngũrũ kũrĩ maithe maitũ Muganda etwarema